Mwathani Ngai urehanite na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe Baba nĩ ũtũmenyereire ona nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani Ngai nĩma Mwathani Jesu rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo nĩkĩo nĩtũrauga we wĩ mũtheru na nĩkĩo Mwathani Ngai ciũmbe ciothe irakũinamĩrĩra ikiugaga gũthera nĩwe ũngĩmona rũgoci Mwathani sũgũtũtheria Ngai Mwathani Ngai nĩ ũĩ ũhũthũ witũ Mwathani Ngai nĩ ũĩ kwaga hinya gwitũ Mwathani Jesu na rĩu Ngai waka wagia thĩinĩ witũ nĩma Mwathani Ngai nĩtũkũgĩa na hinya na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku mwega wa kiugo na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku mwega wa kiugo gĩaku tũgĩe na hinya wa gũgwathĩkĩra ona wa gũkwenda mũno nĩgetha rĩrĩa rĩothe twathengerera harĩ we Mwathani Ngai ũgetĩkĩra matũ maitũ mahingũke wega nĩgetha tũnyite na tũtaũkĩrwo nĩ uge waku Mwathani na tũgakũhoya ũtũhe hinya wa kũũrũmia nĩgetha Jesu rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka wagia hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai kiugo gĩaku gĩkĩingĩra thĩinĩ witũ gĩgatwĩkĩra hinya kiugo gĩaku gĩkĩingĩra thĩinĩ witũ gĩgatũnyamarũra ona kũrĩa tũkĩngitanĩte meciria maitũ Mwathani ũgoka ũkĩeheria ũmũ na ũritũ wa ngoro Mwathani Ngai ũgatũmbĩra ngoro njororo ta nyama atĩ nĩgetha Ngai twaigua ndũmĩrĩri yaku Mwathani ĩkaruta wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani ona tũgakĩrĩrĩria gũkuona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ Mwathani tũkamenya atĩ gũtirĩ kĩrĩma ona kana mũkuri oro no mũngĩgwĩtiria nĩgetha rĩrĩa Mwathani Ngai twĩ thĩinĩ waku Ngai twagũkaĩra Jesu nĩ ũrĩhiũhaga gũtũthara ona ũgatũhonokia na ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe Ngai ona tũkamũkĩra ũhotani waku Jesu atĩ rĩrĩa tũraigua rĩa angĩ makiuga ũrĩa gũthũkĩte thĩinĩ wa tũnua twitũ Mwathani ũgekĩra rwĩmbo rwa ũgoci tũkaugaga atĩ we nĩwe ũwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ũrakinyanĩria wega waku Mwathani ũgatũma maũndũ maitũ mathiĩ na mbere o gũtherema tugakuona thĩinĩ wa cikaro-inĩ citũ tugakuona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ tugakuona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ Mwathani no gakĩrĩrĩrio kuonekana Mwathani gĩkinyanĩrie nĩ twagũthaitha gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ tũĩ ũtwĩtĩte kũrĩ na kĩrĩa ũtũharĩrĩirie nĩgetha Baba twamũkĩre kuma na kũrĩ we Mwathani nĩ tũrakũhoya eheria kĩrĩa kĩngĩhinga matũ maitũ Mwathani ma ngoro na ma mwĩrĩ marĩa mangĩtũma Mwathani Ngai twage kũigua uge waku Baba kũhĩtũkĩra ndungata ĩrĩa Mwathani Ngai ũtũhete twakũhoya wĩtĩkĩre ũhako waku ũgĩe igũrũ rĩake Mwathani Jesu na nĩgetha rĩrĩa ekũrũgama gũtumũra kanua gake Ngai tũrakũhoya ũrũgamanie hamwe nake nĩgetha kiugo gĩothe kũruta Mwathani kĩgĩe na muoyo thĩinĩ witũ Mwathani atĩ gĩatonya no gĩkũgĩa na maciaro mega na rĩrĩa Mwathani Ngai tũrĩ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa no tũrĩkuonaga wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩririkana thirikari itũ Mwathani onayo tũkamĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩyo ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ na no ũĩ gĩtũmi kĩayo ĩkorwo ĩhana ũguo Ngai nĩma Mwathani Ngai tũretĩkia o ta ũrĩa Mwathani Ngai wakorire gĩtũmũmũ no kĩũria kĩhana ũguo nĩkĩ no kiuga atĩ kĩhana ũguo nĩgetha mawĩko maku monekane rĩu tũrakũhoya wĩtĩkĩre mawĩko maku monekane Ngai na nĩgetha we ũtũũre ũgocagwo ũka Mwathani Jesu tũtungatĩre no tũteithie gũkwĩhoka ona gũkwĩrĩgĩrĩra mahinda-inĩ me mothe rĩgiria Mwathani Jesu ũndũ oro no mũngĩtũma tũgĩe na
gũkua kwa ngoro Ngai ũngĩtũmwo tũrwo nĩ hinya Mwathani wa gũgwĩtĩkia Jesu tũteithie gũgwĩtĩkia gwĩ kwega kana gwĩ kũũru nĩ tondũ Mwathani Ngai ũtũũraga muoyo na nĩwe ũgũtũũra nginya tene na tene ũka Mwathani Ngai nĩ tondũ Jesu wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ manene no mekuonekana mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Jesu nĩguo climax ya renew our covenant Mwathani tũrakũhoya roho waku Ngai angĩtũteithie Jesu twĩyũrie ngwatanĩro itũ ĩthirĩte ha Mwathani nĩ atĩa twĩkĩte Mwathani tũkauma wega-inĩ waku Mwathani tũteithie gũgũcokerera nĩgetha ũtwĩke maũndũ manene ũtwĩke maũndũ ma ũtugi Mwathani tũteithie kwĩrora tũteithie kwaga kũrora ũcio ũngĩ Ngai reke rĩrĩa maitho maitũ mahingũka Baba tũhote kwĩrora na kwĩona kũrĩa Mwathani Ngai tuogogetie uge waku Mwathani kũrĩa tumĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku nĩgetha Baba twagũcokerera nĩ tũramenya atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka ũtwĩrĩte atĩ nĩ ũgũtura njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra atĩ na nĩ ũgũtũma kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ gũtherera kuo Mwathani na nĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ ona thĩinĩ wa mĩoyo itũ ĩtĩkĩra kuonekana tũkinyanĩrie nĩ twagũthaitha nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ twerekereria harĩ we Jesu twĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũtũtungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen Tũkũigira presentations tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ Paul Mwangi na Paul Mwangi akũrũmĩrĩrwo nĩ Elder Mrs. Moche na team na kwaya please mũtikaumĩre na rwĩmbo ũkaimũine rwĩmbo rũmwe please
arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thĩinĩ Ngai ũrotugĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thĩinĩ Ngai ũrotugĩra. Thank you, Ngai ũrotugĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you, Ngai ũrotugĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you, Ngai ũrotugĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũrora magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩngũrora magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thank you Ngai ũrotugĩra. Ngai ũrotugĩra. No mamenyagĩrĩre. Thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Wagũgũthukĩra, thank you Ngai ũrotugĩra. No ngũinĩre rwĩmbo rwa ũgooci, thank you Ngai ũrotugĩra. Mũrogoci iragũcokerera, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Na nyũmba ya batogotora, thank you Ngai ũrotugĩra. Tũkũgocaga tene ona tene, thank you Ngai ũrotugĩra. Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai ũrotugĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Paul Mwangi, na tũgũkĩa ũkĩinaga, ũke please ũine rwĩmbo rũmwe. Tũkĩenda tĩmamenye arĩa Ngai orete nĩore. Wathani arogocwo. Tukutendeleza kanisa. Bwana asifiwe sana. Nitagwo Paul Mwangi. Ngenda Jesu ngahonoka, amen. Nyina bora wa mũndũ aheo ihwa rĩake rĩrĩa muona ũtirwo ngũina ũmũthĩ. Ngũina rũgĩrugaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtahoragia thimũ. Ĩra mũndũ ũcio kwĩna Ngai matu-inĩ ũtahoragia thimũ. We no ũhorie no Ngai ndahoragia.
Kenyine. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtahoragia thimũ, nĩ mũndũ warĩ na thĩna mũingĩ, mwana wake arĩ mũrwaru endaga gũthĩnjwo mũtwe, akĩona kaĩrĩ aratake nĩguo mamũteithĩrĩrie, amwe makĩmũhe irĩko arĩa angĩ namba cia thimũ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtahoragia thimũ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaigaga ndarĩ kuo, mũndũ wa thĩ mwagĩa kĩrĩko, aingĩ mahoragia thimũ, na kuona gĩũka kĩhingo-inĩ akoiga mwĩre ndirĩ kuo. Nĩ tuge nĩ kũrĩ ũtahoragia thimũ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaigaga ndarĩ kuo, mũndũ wa thĩ mwagĩa kĩrĩko, aingĩ mahoragia thimũ, na kuona gĩũka kĩhingo-inĩ akoiga mwĩre ndirĩ. Athire o mũkĩra wa njĩra kĩambĩrĩria kũrĩra, no Ngai agĩtũma mũndũ akĩmũhe thĩna wake, mũndũ ũcio akĩmũrĩhĩra mwana gĩthĩnjwo mũtwe, akĩinũka akĩinaga rwĩmbo kwĩna Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ ũtahoragia, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaigaga ndarĩ kuo, mũndũ wa thĩ mwagĩa kĩrĩko, aingĩ mahoragia thimũ, na kuona gĩũka kĩhingo-inĩ akoiga atĩ kwarĩkia gũkĩa kĩroko, akĩona wega imagare nĩguo gĩko rĩa aratake, nĩguo mamũteithĩrĩrie, mũndũ amuona kĩhingo-inĩ ũcio agathiĩ akehitha, ahũra thimũ ĩkamwĩra mteja hapatikani. Nĩ kũrĩ ũtahoragia, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaigaga ndarĩ kuo, mũndũ wa thĩ mwagĩa kĩrĩko, aingĩ mahoragia thimũ, na kuona gĩũka kĩhingo-inĩ akoiga mwĩre hayaya ũtahoragia tũrĩ kuo. Ngai akĩona thimũ yake agĩatha mĩrũthi ĩyo, akiuga ĩrarekete kĩhoya na Danieli, noke kĩroko agĩũkĩra kwĩna Ngai matu. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaigaga ndarĩ kuo, mũndũ wa thĩ mwagĩa kĩrĩko, aingĩ mahoragia na kuona gĩũka kĩhingo-inĩ akoiga mwĩre ndirĩ. Nĩ kũrĩ Bwana sifiwe. Nyahũrĩrwo rũhĩ rũngĩ. Isiraeli nĩ manemire na
Nanyegeke manekereria Nyodo waku hoya gaige Geke matiga dina keha Ure we wiki Inywa de ando akwa Endie gai go motarare Akoro mwetikira kujigwa No mutigane na gai ngeni Neda kwa mura mwana ningai Neko gasha gai ole wewiki Neda kwa mura mwana ningai Neko gasha gai ole wewiki Kadonene mwana ni wanyu Neda murutira kabaine Siana sia kwa higura igoro Nanye nego muyoria hinya Nenda kwa mura mwana ningai Eko goshage ore wewiki Nenda kwa mura mwana ningai Eko goshage ore wewiki Ai mwana ni wito Todo nowe owe inya wito Aniki nowe gike no gito Uhai shorone tomogoche Nenda kwa mura mwana ningai Eko goshage ore wewiki Nenda kwa mura mwana ningai Eko goshage ore wewiki Tutogorio the praise team, bass choir. Kanitha turugame tugoce Ngai tondu twina hinya na natuheire mweke uyu tukorwo twi thiini wa nyumba yake nithuo tumugoce twambie na kuhura hi Ngai uyu wa kiro ndimwendete Ngai uyu wa kiro ndimwendete Ngai uyu wa kiro ndimwendete ndimwendete ndimwendera ndikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa Quick.
Twanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha marĩa marĩ ho nĩ Elder Macharia. Mwathani agocwo kanitha. God is good and all the time. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Arũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mũkeni. No wega ũmũrie nĩkĩ. Aya, nĩngwenda kũnyiha mũno, tuge tĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesũ nĩ Mwathani, no ahonoketio na gwata mathaa maya, na nĩngũmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwamba kũmũnyita ũgeni inyuothe, arĩa othe meyohorithirie kuma mĩciĩ yao na maũndũ maingĩ, na mahota gũka raini ĩno ya Mwathani. Kuoguo wĩcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũkire. Yes, njoke nyende kũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, njũrie na gĩtĩo, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no wĩtĩkĩre tukũrũgama harĩa ũrĩ, nĩgetha tũkũ appreciate. Thengiũ, twĩna mathĩ wĩ haha. Hena ũngĩ. Thengiũ nĩ gũthura gũka tũthome hamwe na tũtungatĩrwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe. Mwathani akũrathime na gwĩke wega, na ũngĩkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũcera, ũcere o gũkũ, ũikarĩre o gĩtĩ o kĩu, na ũrathimwo nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũmũ appreciate wega. Na angĩgĩkorwo kũrĩa ũthiaga gũthoma, nĩ twagũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, wacoka kuo. Asante sana. Nĩ tũkwenda tu kũnyita ũgeni nao arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao-inĩ itũ, othe o harĩa mũrĩ, tũmwendete. Na nĩ wega nĩ gũthura channel itũ tũtungatĩrwo hamwe. Tũmahũrĩre rũhĩ kanitha. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Reverend Kuria wa Karani. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra Ngai agũtũme gũkũ tũrehere ndũmĩrĩri ĩrĩa angĩenda tũigue, na nĩ wega njuge Reverend Karani aumĩte thĩinĩ wa parish ĩtagwo Gaki thĩinĩ wa Nyeri Presbytery. Tumuhũrĩre makofi. Asante sana. Nĩ akũgĩa na ihinda rĩa gũthomithia na rĩa kuga ũrĩa Ngai arenda tũigue. Group on duty ũmũthĩ nĩ church elders, to appreciate sana. Na mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte mweri 2 tũgatongorio nĩ Christian education, o hamwe na makĩgĩa na ihinda rĩa ku-observe kiumia kĩao. Christian education mwĩharĩrie wega, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ maramũhoya support kũhĩtũkĩra bahasha ici iria ikũheanwo ihinda rĩa kinya, nĩgetha Sunday ũgĩũka ũkamekĩrĩra kĩrĩa ũrakama support nakĩo, nĩgetha mahote kũruta mawĩra marĩa marĩ mbere yao thĩinĩ wa Christian education. Mũkamanyitĩrĩra. Amen. District fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa wetatũ nĩ tũgakorwo na district ya Shalom ĩrĩa ĩgacemania kũrĩa Shalom grounds kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie quarter. Nayo district ya Neema o mũthenya ũcio nĩ magathiĩ kwa mũciĩ kwa Anne wa Njohi hakuhĩ na cukuru wa Karendũndũ primary thaa 11. Nao members ya Neema nĩgetha mahote gũtwarana hamwe marorio magacemania harĩa Absa Bank. Mũthenya wa wena nĩyo district ya Macedonia magakorwo mũciĩ kwa Mary Mũcoki, Mrs. Mary Mũcoki kũrĩa Ihwagi village
Nao members nigetha mutwarane hamwe mugacemania Maathai Supermarket thaa 9:20. Emmanuel mugathie kwa Elder Samuel Kimiro thaa 11 tigetie kuota, na inyuĩ members nigetha muhote gutwarana hamwe mugacemania haria Samkem Chemist. Muthenya wa wetano twina district ya Ebenezer aria magakorwo muciĩ kwa Martin Kinyua kuria Blue Valley kwambĩrĩria thaa 11 igĩtigia kuota. Nayo district ya Otugi magathie Lucky Villa kwa Mary Jerry wa Mundia, nao magacemania haria National Petrol Station nigetha matwarane marĩ hamwe thaa 10:30. Jerusalem magakorwo kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30 o mũthenya ũcio wa Friday. Jordan nao magathie kwa mshirika wetagwo Mrs. Esther Gishohi aikaraga Kawangware kwambĩrĩria thaa 11 itigetie kuota. Peniel nao magakorwo kuria Guild Hall kwambĩrĩria thaa 11 itigetie kuota. Baraka District na inyuĩ mugakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria 11 itigetie kuota. District ya Shunem magathie kwa Kawangware kwa wa Mushina kwambĩrĩria thaa 11 igĩtigia kuota. Tumaini na inyuĩ mugacemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11 itigetie kuota. Bethlehem nao mathie muciĩ kwa Edith Ntonyiri kuria gĩa Kairũ, building yo ya white ing'ethanĩire na Karatina Police Station kwambĩrĩria thaa 11. Matangatho macio mangĩ mahana ta ũũ. Group session nĩ gakorwo kuo mũthenya wa wetatũ, arĩa macemanagia na arĩa mangĩenda gũka thĩinĩ wa session iyo ya Alcoholic Anonymous magoka mũthenya wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 11 tigetie kuota kuria kwa Youth Hall. Twina kĩanĩrĩra rĩrĩ ngoretwo ngĩanĩrĩra kuma county government ya Nyĩrĩ magĩtanĩra mbeca no ti cia tũhũ, nĩ loan. Mũndũ ũngĩkorwo akĩbatara loan kũhĩtũkĩra Nyeri County Enterprise Development Fund no aihũrie na application cikahingwo mũthenya wa mweri 28. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkũbatara nĩ tũgwĩkĩra gĩkĩ harĩa notice board-inĩ nigetha wĩbange. Na ici ti cia gũkanyakanya kana cia gũthura box, ni cia kũihũria nigetha ũheo. Wedding bands, kwanĩrĩra ũhiki nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ John Njogu Mũrĩithi na mutimia wake Mary Wangui wa Njirũ andũ a mũciĩ wa PCA Karura location ya Ragati wa Chief James Mwangi nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 1 wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ mũthenya wa Jumamosi thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa PCA Karura Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata yanyu ya Mwathani hamwe na inyuĩ Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Men othe nĩ makwanĩrĩrwo atĩ nĩ gũgakorwo na mahoya ma breakfast mweri 8, Saturday ya mweri 8 kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia kĩroko. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũra climax kana tũrarĩkĩrĩria service ĩno ya Covenant Renewal, na nĩ mahoya makwa na maitũ ithuothe atĩ ithuothe nĩ twĩharĩirie. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkũmenyithia atĩ gũgũkorwo na offering maita matatũ. Nĩ tũgũkorwo na offering ĩrĩa tũheanaga normal offering kana mũhothi wa ndũire. Tũgũcoka tũkorwo na offering ĩrĩa ũharĩrĩirie ũgĩũka kũ-renew kana kwerũhia mĩhĩtwa yaku na Mwathani na irĩkanĩro ciaku na Mwathani. Nĩ tũkũheo bahasha icio ihinda rĩa kinya nigetha ũhote gwĩkĩra kĩrĩa ũharĩrĩirie gĩa kũrehe kũrĩ Mwathani nigetha werũhie mĩhĩtwa yaku. Na no tũgũcoka tũkorwo na mũhothi ũrĩa tũrutaga kana gĩcunjĩ gĩa 10 hau kũrĩkĩrĩria.
Groups iria igũcemania twarĩkia gĩthomo gĩkĩ, Women's Guild members marorio nĩ magũcemania o gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ twarĩkia gĩthomo. Nao Christian Education members othe, arutani othe na arĩa othe marutaga wĩra institution cia gĩthomo arĩ secondary, college othe nĩ marorio macemanie harĩa gate-inĩ ha mũtungatĩri twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Nayo district ya Emmanuel nĩ ĩratangatha atĩ arũme othe a Emmanuel district macemanie twarĩkia service na haha nja. Death announcement, rĩanĩrĩra rĩa gĩkuũ, twĩna kĩeha tũkĩmenyithia kũhurũka gwa Charles Kabuĩ Gathiga, mũrũ wa nyina na Gladys Mũcina kuma district ya Shunem, na mathiko magakorwo marĩ ma mũthenya wa kerĩ mweri 25 o ũyũ wa February. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Mathaithi, tũririkane family ĩyo na tũmaige mahoya-inĩ. Gĩkundi gĩa Church School nĩ maracokia ngatho kũrĩ inyuĩ members nyuothe nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday na makĩhota kũngania 61 iria ikũmanyitĩrĩra project-inĩ iria marĩ nacio thĩinĩ wa Church School. Amũkĩrai ngatho icio na mũma appreciate nĩ ũndũ wa nao gũcokia ngatho kanitha. Ngĩrĩkĩrĩria mũramenyithia atĩ ciana ciothe cia brigade ikarekwo kana mũkarekereria ciana cia brigade cigoka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 9. Rĩanĩrĩra rĩu riumĩte kũrĩ chairperson wa brigade, aciari mũgetĩkĩria ciana icio ciũke. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Amen. Nĩ ihinda rĩega kũigua nĩ ciana kũhoerwo, ciana nĩ irehwo ihoerwo nĩ mchungaji. Twana twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu. Rekei twana tũke kũrĩ kanisa tusimame tukimba hiyo wimbo. Maruto wa Jesu magetogi kea manyina rekei. Ciana ũhoro wanyu, Mwathani agocwo. Nĩ mũnjũĩ? Niĩ ngĩmũĩ? Aya mũtinjũĩ, mwathoma kĩ ũmũthĩ? Kana mũtirĩ mũrathoma? Atĩ kĩ? Atĩ kĩ? Hamjasoma na Sunday mlisoma nini? Ati? Hakuna mwenye anakumbuka? Ati? Ati mlisoma nini? Walisahau. Mlisoma baby Jesus? Nĩmabutekire arimũ mũkĩririkane kũmekaga recap. Nani anatuongoza kusema kukiri imani ya mitume ya watoto? Waitikio wa ciana ama mnasemaga na kizungu? Na hakuna? No. Gutire. Waitikio wa ciana. No utongora utongorie. Haya, gutire. Haya, kende mutongorie. Nĩ njĩkĩtie Ngai Baba ũrĩa ũnyendete na athũraga mehia
na ngetĩkia Jesu Kristo ũrĩa wanguĩrĩire nĩ ũndũ wa mehia makwa, na ngetĩkia atĩ nderira nĩ akanjohera na ahe Roho wake Mũtheru. Haya, no kũtugithia wĩtĩkio wa tũmwo. We brigade, si nyinyi mnakaa brigade, hakuna mwenye anaweza tuongoza wĩtĩkio wa tũmwo? Mariko brigade gũtirĩ mũndũ ũĩ Apostles Creed na Gĩkũyũ? Aya, nona generation ĩno nĩregaga rĩmwe gwĩka kĩũndũ. Rĩu aya gũtirĩ mũndũ ũramenya. Na ũmenye nĩ kũrega atĩ matiũĩ, nĩ mũtungatĩri maona mwerũ. Na ũmenye rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri wanyu kuma thaa ici nginya thaa icio ingĩ. Haya, oka. Msiogope. Kuja. Useme jina, alafu utusemeshe. Praise God. My name is Victor Maina. Nejeteketia Ngai Mutheru. Nejeteketia Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Paito Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ahũrĩrwo rũhĩ, asante. Na nĩ wega ndĩmwĩre ũcio nĩ boy child. Bata kuga ũguo nĩ boy child. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici cia ciana. Thengio tondũ twĩte Mwathani atĩ ciana ici tũgĩaga nĩ mĩguĩ ĩrĩa ihũrĩte thĩinĩ wa thiaka. Twahoya Mwathani atĩ ciana ici citũ nĩ cirathaga cirũngĩrĩirie nĩguo gĩtũmi kĩao gũciarwo Mwathani gĩgakinyanagĩra. Twamahoera na gĩthomo kĩrĩa mathomaga atĩ nĩ ũkũrathima meciria mao, nĩ ũkũmarathima na mĩtũrĩre yao, nĩgetha magakorwo a kũguna matũũra maitũ, family citũ, kanitha witũ, ona bũrũri witũ rũciũ rũgũka. Mwathani twa declare atĩ aya matikũũra, nĩ tondũ nĩ ũkũmahitha mathagu-inĩ maku, nĩguo mũcukani ndakamakinyĩre. Na tondũ nĩ tũĩ mũcukani no kũrama araramaga agĩethaga mũndũ wa gũtambuura. Aya itũ Mwathani twahoya maromenyererwo nĩwe. Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nginya tũkenge, tũrĩa twangĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, twamanengera moko-inĩ maku, nĩgetha ũririkane ciana ici. Tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ kana ona kamwe wendaga kore, ũmanyite na guoko gwaku Ngai, ũmonie njĩra. Twahoya Mwathani rĩrĩa mararĩrio kiugo gĩaku, kĩrohandwo thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩgetha maciarage matunda mahinda marĩa magĩrĩru na mathaa mothe, maikarage ta mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ Baba. Twahoera ciana ici Ngai na aciari ao, ũrathime aciari ao, ũrathime arimũ ao a cukuru, ona gũkũ kanitha-inĩ Mwathani, nĩgetha othe collectively marute wĩra ũrĩa wagĩrĩru wa kũrera ciana ici, ona gũtuĩka maratũũra mahinda marĩa mena waganu na ũru mũingĩ. Twahoya Mwathani ũmaririkane, kĩmamenyerere na ũmarĩithie. Menyerera tũnua twao, menyerera magũrũ mao na moko mao, maũndũ mothe marĩa marĩkaga Mwathani ũmatungatage na ũmagitagĩre. Tondũ ũguo nĩguo twahoya igũrũ Jesu Kristo, ũcio ũrĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Asanteni, Bwana abariki. Ciana icoke Sunday school. Nĩ kahinda kega ga kũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩa ibuku rĩa Ngai. Ciana ithio kahora itakũnegena. Tũigue tũgĩthomerwo ibuku rĩa
gucokerithia Mathari 29 verse 1 to 28. Mwathani agocwo. Hey, Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ niĩ Elder Maina ngahonoka na ngenda Jesu kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Kĩrauma gũcokerithia Maathani 29 kuma 1 nginya 14, that is the first part. Ĩngĩ nĩ kũrĩkĩrĩrio nĩ mũthomi ũngĩ. Page 253 nĩ ũndũ wa kuona na ihenya. Rekei tũthome. Ciugo icio nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aathire Musa marĩkanĩre na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Horebu. Nake Musa agĩgĩta Aisiraeli othe akĩmera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni, ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri, mũkĩmeonera na maitho manyu, o magerio manene marĩa mweyoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ, na maitho ma kuona, na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu kũmũtuĩkĩra magũrũ. Mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani, makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara nao, na tũgĩkĩmatooria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ũtuĩke igai rĩa Areubeni na Agadi, ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo, mamenyagĩrĩrei na mũmekage, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Ũmũthĩ mũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe anene anyu, na mĩhĩrĩga yanyu, na athuri anyu, na nyabara anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli, hamwe na ciana cianyu na atumia anyu, ona andũ a kũngĩ arĩa matũranĩtie na inyuĩ o kũu iraro-inĩ cianyu, ona marĩ akunĩri ngũ, ona nginya agũtahĩri maĩ, nĩgetha ũgĩe ho kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai waku ekũrĩkanĩra nawe, ona ũhoro-inĩ wake ũrĩa Jehova Ngai waku egũkwĩra ũmũthĩ na mwĩhĩtwa, nĩgetha agũtue rũrĩrĩ rwake we mwene na maoma, na ningĩ nĩguo atĩ ũhoro waku atuĩke Ngai waku kũna, o ta ũrĩa akwĩrĩire, ona ningĩ ta ũrĩa erĩire mathoguo Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Na ningĩ atĩrĩ, ti inyuĩ inyuiki ngũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ na inyuĩ, ona ngamwĩrĩra ũhoro ũyũ na mwĩhĩtwa. Nĩtũgũthiĩ na mbere. Kwambĩrĩria verse 15 to 28. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai witũ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ, ona ũrĩa ũtarĩ haha
hamwe na ithuĩ ũmũthĩ marĩ oho mohoro-inĩ macio. Nĩ gũkorwo nĩ mũĩ ũrĩa twatũire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa twathire tũgĩtuĩkanĩria mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria mwakorire mũrĩ njĩra. Na nĩ muonete maũndũ marĩa methahu mũno ma andũ acio na mĩhianano yao ya kũhoyo. Nayo nĩyo indo cia mĩtĩ na cia mahiga na cia betha na cia thahabu iria ciarĩ thĩinĩ wao. Nĩgetha thĩinĩ wanyu ũmũthĩ hatikagĩe mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja kana andũ a nyũmba ĩmwe kana andũ a mũhĩrĩga ũmwe ũhũgũrĩtwo ngoro ũtige kũrora Jehova Ngai waku, atĩ nĩguo athiĩ agatungatĩre ngai cia ndũrĩrĩ icio, nĩgetha thĩinĩ wanyu hatikagĩe na mũri wa mũtĩ ũgũciara maciaro marũrũ marũrĩte o ta nyongo. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũigua ciugo cia kĩrumi gĩkĩ, egathĩrĩrie na ngoro yake oige atĩrĩ, nĩ niĩ ngũgĩa na thayũ ona ndathiĩ mĩthiĩre ya ũremi wa ngoro yakwa. Ninanĩrie kĩrĩa kĩigũ na kĩrĩa kĩũmũ hamwe. Mũndũ ũcio Jehova ndakamũkirĩra, no makĩria marakara ma Jehova ona ũiru wake nĩ magatogerera mũndũ ũcio okĩrĩrwo. Nacio irumi iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ imũcokerere. Nake Jehova ahure rĩtwa rĩake rĩehere gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ. Ningĩ Jehova amũre mũndũ ũcio, amũthengie mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli agwatwo nĩ ũũru, o ta ũrĩa irumi ciothe itariĩ cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho. 22. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa rũciaro rwaku rũrĩa rũgacoka gũka thutha waku, naruo nĩruo ciana cianyu iria igacoka kwarahũka, ona mũgeni ũrĩa ũkoima bũrũri wĩ kũraya. Andũ acio mona ũrĩa bũrũri ũcio ũhũrĩtwo na mĩrimũ mĩũru, ona ndwari iria Jehova agatũma irwarwo, na ũrĩa bũrũri ũcio wothe ũtuĩkĩte ũbiriti mũtheri na cumbĩ ona kũhĩa gũtheri, na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo kuo kana gĩciare, na ningĩ gũtirĩ nyaki ĩngĩmera kuo ona atĩa, na atĩ ũhoro waguo ũtariĩ o ta ũrĩa kũng'aũranio gwa Sodomu na Gomora na Adima na Ziboimu gwatariĩ. Namo nĩmo matũũra marĩa maninirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa marakara ona mang'ũrĩka make. Hĩndĩ ĩyo andũ acio naguo ũguo nĩ ta kuuga ndũrĩrĩ icio ciothe ikiuge atĩrĩ, hihi nĩkĩ gĩatũmire Jehova eke bũrũri ũyũ ũguo? Ningĩ gĩtũmi kĩa marakara maya mahiũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo andũ magĩcoke moige atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wa maithe mao, kĩrĩa arĩkanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa amarutire bũrũri wa Misiri. Magĩgĩthiĩ gũtungatĩra ngai ingĩ, magĩciturĩria ndu, magĩcihoya, nacio nĩ ngai iria matamenyete ũhoro wacio.
na iria atamahete. 27. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire marakara ma Jehova makane mokĩrĩre bũrũri ũyũ nĩguo aũrehere irumi ciothe iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Ningĩ Jehova tondũ wa marakara na mang'ũrĩka ona mathũgũta manene macio arĩ namo, akĩmatunya, akĩmaruta bũrũri wao, akĩmaikia bũrũri ũngĩ o ta ũũ ũtariĩ ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũkinya injiri itũ. Ngai arathime ciugo ciake na ibuku rĩake rĩa mũrona rĩgocagwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũche. Yesu nĩ mwathi na mũhonokia wakwa. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo na kũina rwĩmbo namba 380 iria njerũ, 294 iria ngũrũ. 380 new, 294 old. Teithio nĩwe Mwathani mũtugi no mũgambo Mwathani nigetha ũtũrathime, tũbatairio nĩwe warie na ithuĩ, ũtũririkanie, ũtũtare na ũtuonie njĩra. Kĩarie na ithuĩ mahinda maya Mwathani, na niĩ ũhũthĩre nigetha andũ aku maigue ũrĩa ũbangĩte, tondũ ũguo nĩguo twahoya igũrũ rĩa Jesũ Kristo ũcio ũrĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩhonokete Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ andungatĩte na akamenyerera na akangitĩra. Nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo one ni mũgeni ti inyuĩ ageni. Nĩ tondũ ndĩ mũgeni njĩtagwo Kuria wa Karani, ndungataga parish ĩtagwo Gaki Presbytery ya Nyeri. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ tũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa marĩ mbere itũ, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ wa Karatina kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ na ngacokeria Ngai ngatho. Kwenda kwaria na njĩra ĩtarĩ ndaihu mũno ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na ũngai, nĩ tondũ akristiano tũrĩa tũkuĩte first service, akristiano nĩ magire ũngai makĩaga ũmũndũ makĩgĩa ũnyamũ. Tondũ maũndũ marĩa twĩkaga thikũ ici ona tũtiĩtĩkagĩria
ũngai handũ kana ũnyamũ kana mũndũ twĩtĩkagĩria ũnyamũ na ũngĩenda gwĩtĩkia ũguo ndetĩkirie ntũgũrũkire andũ a Ngai rĩrĩa andũ marambirie gũkena Chebukati akua ndĩramenya ntwagũrũka kana mũtinona ũguo na kĩroko ngĩrora intaneti ndona handũ mũndũ esĩvĩte Chebukati Facebook acoka akandĩka atĩrĩrĩ, nimechoka kukaa kwa fridge. Akandĩka nimechoka kukaa kwa fridge. Rĩu nĩguo ndĩtĩkie rũbiũ biũ nĩ tũgũrũkire. Rĩu o mũndũ nĩ ũthirire, ũngai nĩ worire tene, rĩu twĩna ũnyamũ. Twĩna ũnyamũ tondũ kando na gũkorwo mũndũ, kando na gũkorwo mũkristiano, kũrĩ maũndũ marĩa tũĩ na o mũndũ tũngĩtĩkĩria. Na rĩu ona thamiri citũ nĩ ciakuire, koguo maũndũ marĩa wĩkaga ndũmakaga kana kũrĩ mũndũ ũgũkua, kana kũrĩ mũndũ ũkũrĩra, kana kũrĩ mũndũ ũkwaga irio, we bata you have your way. Ona kana atongoria itũ kana nĩ gũkua mũndũ thibitarĩ agĩte ndawa, ũhoro ũcio ndũngĩtũmakia, bata kĩrĩa ndĩrenda kũgĩa ndĩna kĩo. Koguo ũkristiano ũkĩũra o mũndũ nĩ worire, rĩu tũrambihĩvu ta nyamũ. Ĩtagwo man eat man society. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ ndĩramakania kana nĩkĩ, ona ndĩ kanitha-inĩ, kaba ngũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha ndũgathurwo, kaba ngũthũkĩrie rĩtwa ũrĩa mũgũtungata, kaba ngũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha ndũkahote kũinithia wega, ona ũgetha niĩ ndigwo ngĩthamaka. Ũhoro ũcio ndũrĩ kũrĩa nja, ũrĩ kanitha-inĩ. Kana Karatina, andũ a Karatina nĩ a Mwathani. Maũndũ macio maticemanagia namo. Bwana asifiwe. Na arĩa mekaga ũguo rĩ matinoga kanitha ũmũthĩ. Halo? Tũgĩe na ũngai. Na Musa akĩingĩra thĩinĩ wa farewell yake, aratwara ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa gũcokerithia kĩrĩkanĩro na Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩte na Mwathani me kĩrĩma gĩa Sinai, nĩkĩo Musa aramarehe rĩu, akamarehe kĩrĩma-inĩ rĩu gĩkĩ kĩa Horebu, nĩgetha mariniu kana macokerithie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Na andũ arĩa maracokerithie kĩrĩkanĩro nao nĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli, no andũ amwe nĩ makuire, gũgĩũka andũ amwe metuaga matiguaga. Gũgĩũka rũrĩrĩ rũramenya gũkĩra rũrĩa rũngĩ. O ta ũrĩa tuonaga kanitha-inĩ nĩ gũkaga a generation ĩratua arĩa marĩ kuo, marĩ aritu magĩka maũndũ marĩa mekire. Kana wanahandĩra ova gĩkundi, kana wanahanda ova gĩkundi, ũgakora mũndũ ũrĩa woire obici ya gĩkundi kĩu atuire wĩra wanyu wothe warĩ wa ũrimũ, tondũ inyuĩ mwatongoragio nĩ Shaitani, koguo we nĩ watongorio nĩ roho mũno, koguo maũndũ manyu mothe marĩa mwekaga akamaharagania akarehe make. Tondũ inyuĩ Mwathani ndamũtongoragia, rĩu we nĩ ũtongoretio nĩ roho. Koguo Musa akambia kũmaarĩria, na rĩrĩa menya andũ ararĩria nĩ nema kũhĩa kuma rũciaro rwa baba wao, tondũ rĩrĩa Musa athire kũgĩra maathani akorire mebangĩte na tũmĩcongo na kĩmũcongo kĩnene. Matindĩkĩrĩirie Harũni karũthingo-inĩ makamwĩra rĩu rĩ, ũyũ Ngai wanyu na Musa nĩ aikarire mũno, tũbangabange tũgĩe Ngai itũ haha. Koguo Musa nĩ aramenya arandiri na andũ matũraga mariganĩirwo. No nĩthuo nĩguo twĩkaga. Na ndĩraiguire wanasiasa makiuga mutasahau tu. Nĩtiguo mutasahau, na nĩguo no tũrĩriganĩrwo, tũgũkĩriganĩrwo. Haha
Yo turarira haha no tugacoka tukira ringi tene. No tugacoka gukira tene ringi. Na nikio jenzi maruga ni makahitha ibandi cianyu ciothe. Nio makaumira tondu inyue no mukariganirwo. Na aria makaririkana makagurwo mutu wa kabagara. Mitu iri oru othe kwa mwosho mmoja kabagara. Koguo tuhana aria a Israeli mariganagirwo kuria Mwathani amarutite. Nikio from verse 1 to verse 8 mararirikanio kuria Mwathani amarutire deliverance iria macamanitie nayo kuma kwi Ngai. Mwathani akimakura tondu ni maramenyekana aya itamaririkania no meriganirithie. Toyuka gucokerithia kirikanio muthenya wa umuthi. Mwathani aturirikania uririkane ana gukura. Uririkane ana kuhonokia. Uririkane kuria wari. Uririkane kanyumba karia waikaraga agacingo ka mabati. Mwathani agikwambararia. Uririkane ona cingo uraikara ya mabati ni wahoyaga Mwathani na arekorwo waonaga cingo ka mabati. Na riu wakona uturaga unegenaga Mwathani ni wandiganiirie na ni wakahoyaga muno na gakioneka. Mwathani agocwo. Waturagia maruokera Mwathani ndeithia ngagia muthuri kana ngagia mutumia na ciana. Riu uturaga unegenaga mutumia uyu ni thina, muthuri uyu ni thina, uturaga unegenaga ciana ici ona kaba guikara. Uririkane Mwathani ni agukurire handu wa mukaire. Remembrance. Mwathani akamaririkania kuhitukira Musa that I provided riria mwagite. Mwetia nyama akimurehera mana mugitura muriaga. Tondu andu aya mararirikania tondu ni mariganagirwo muno. Tondu na mana marikia kurio no macokire kunuguna ringi thutha. Na makonaga Musa tarabanga kumuragira weru-ini. Tondu ni andu akiriganiro. Ona ithuĩ tuhana nyamu iria itagwo ngiri. Kurigane na Githwaĩri iretirwo atia? Ni muguthie kumenya. Angĩkorwo mũtiramenya atia na Githwaĩri. Watho ni twaje na Kiswahili? Ati ngiri. Ni muguthie kumenya. Ati do? Uguo mauga ni sawa. Every answer is correct. Tondu turiganagirwo muno. Musa agithie na mbere kumera mwariganirwo akimera riu na from verse 9 kinya 15 that no ginya tumenye na twathikire Mwathani watho-ini wake. Kumenyerera watho wa Ngai. Na irikaniro cia Mwathani. No ginya tumenyerera watho wa Mwathani. We must follow and obey God's orders. Agithie na mbere Musa akimera mwaga kumenyerera guguthia atia. To ni amenyaga imundu ici no cikorwo ciekuire mihianano. Ono getha cioe mihianano ya Shera na Ashtorethi na Bali. Noguo niguo tuhana andu a Ngai. Ona tondu tukite kanitha-ini turi na ithitu, turi na nyamu tuohete, turi na nyamu tukuite bagi-ini. Tondu ithuĩ na andu aya hatire na utiganu. Tondu warikia kuma haha kuhoya Mwathani, haha ukaga kuhoya ono getha wonekane wi full member. Nigetha ungigakua ukarehwo ku? Ukarehwo kanitha. Ungigakua mutungatiri agekira gauni. Na athuri a kanitha magoka na kwaya magakuhiriria mwiri ukirutwo. Nikio ukire kanitha?
no wauma kũrĩa nja wĩna tũkai twaku wĩigĩire. Koguo no ithuĩ tũrarĩrio tondũ ciana cia Isiraeli maragĩrio tondũ nĩ moĩkaine aya tondũ maretania na Mwathani no marĩa tũmĩhianano. Na nĩ mũkũririkana ona Jakubu mauma na mũtumia wake maumagare mathiĩ magebange, mũtumia wake ndaigana gũtiga gakai. Nĩ mũtiraririkana? No agakuire tondũ andũ aya nĩ andũ a kũguoya mĩhianano. Ona magathiĩ na kwĩyambararia kũingĩ atĩ o nĩ arathime na marĩ sawa, they are safe and blessed. Na koguo nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩtua mũno tondũ o Mwathani arĩ nao. Na ngwĩciria noguo na ithuĩ twĩkaga. Kwanja Mũgĩkũyũ endete kwĩyugithia nĩwe Mũisiraeli wa Kenya. Nĩguo tugaga ithuĩ barĩ a Isiraeli ya Kenya. Rĩu koguo tũtirikanaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩru tondũ twĩciragia ithuĩ nĩ ithuĩ barĩ a Isiraeli ya Kenya. Ngĩthoma maandĩko harĩa haro ndĩrathomire ndĩrona atĩrĩrĩ, Aisiraeli nĩ makomboraga andũ a gũcakaya. Nĩ makomboraga andũ akĩ? Nĩ rũrĩkũ rũkomboraga andũ a gũcakaya? Nĩ Gĩkũyũ? Koguo ona muge nĩ Isiraeli. Tondũ ona maandĩko nĩ marari horo wa gũkombora kĩ? Andũ a gũcakaya. Na tondũ ona maraka ũndũ unique kahanaine na ũrĩa ona muge ona nĩ Isiraeli. Koguo ũkiuga wa Isiraeli ndũrĩ wa Isiraeli wĩ wika. Musa akamaririkania atĩ maũndũ maya mwaga kũrũmĩrĩra watho kũrĩ maũndũ ma gwĩkĩka. You will be punished. Mwathani nĩ akũndiri na inyuĩ. Tũkĩaria ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo ya ũngai, nĩ tũkũririkania andũ atĩ kũgĩa na mĩtugo ya ũngai nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega mahinda marĩa magĩrĩru na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru. Kũrũmĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mega mahinda marĩa mega na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru. Consistently doing the right thing at the right time in the right way for the right reason. Ũguo nĩguo Mwathani witũ arenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo Musa ũndũ wa mbere arenda ciana cia Isiraeli ciĩke nĩ gwĩtĩkĩra kũgĩa na ũũgĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra wendi wa Mwathani wĩkĩke igũrũ rĩao. Wisdom to allow the will of God to be. Aikoro kũrĩ kĩndũ Mwathani atwĩraga thĩinĩ wa Jakubu nĩ atĩrĩrĩ, hoyai ũũgĩ na nĩngũmũnengera. Tondũ akristiano akĩmera gĩkĩ matirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũũgĩ, ndũrĩ na ũũgĩ nĩ wagĩte ũũgĩ. Ũrĩ na wara, na wara nĩ waũ? Nĩ wa ngoma. Tondũ maũndũ maku marĩa wĩkaga handũ ha kũũria ũũgĩ kuma kwĩ Mwathani ugaga reke nguonie ũrĩa ngũcora. Hau ũcoragĩra, hau ti ũũgĩ wĩingagĩra, nĩ wara wa ngoma. Na koguo Mwathani nĩ tũgĩe na ũũgĩ as we renew tũgĩcokerithia kĩrĩkanĩro twĩtĩkĩre kũgĩa na ũũgĩ wa gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai wĩkĩke. Na ciana cia Isiraeli cirerwo nĩ Musa that we must obey. No nginya tu obey, no nginya tũrũmĩrĩrie ũrĩa Mwathani arenda nĩgetha mĩbango itũ ĩkinyanĩre. No okorwo mĩbango ya Ngai igũrũ rĩaku ĩrarega gũkinyanĩra tondũ wakinyire handũ ũkĩambia gũtua ciira, gũtua matua na ũmũndũ, ũgĩthiĩ kũrĩa ũgĩtukania, rĩu warĩkia ũguo, rĩu ũtwagithagia thayo district tũkũhoere tondũ waku nĩ kũnyitanire. No ũgĩthiĩ kũnyitithania twatwĩrĩte, no kwanyitana ndĩna ihoya, na ihoya rĩrĩa tũkaga narĩo unspoken. Gũkũ nĩ kũrĩ unspoken, nĩ kũrĩ prayer item ĩrĩa ĩtagwo unspoken. We need wisdom. Ũndũ wa kerĩ, no nginya twĩitũrũre, no nginya twĩhothe mbere ya Ngai
nĩ ngwĩhotha o kwĩhotha na ma tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai we wĩ Ngai nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũthera Akristiano a kwĩhotha nĩ magire ndicho mone etikitie kuruta microphone ya Akristiano a kwĩhotha nĩ magire Akristiano arĩa mathambagia kanitha magathambia kanitha tũhũ mathire ku arĩa mathiaga mĩcemanio magathiĩ mũcemanio kuma Karati na magathiĩ Othaya matagwĩtia reimbursement mathire ku Akristiano arĩa mangĩokire mũcemanio na waga cai na wage mũgate matikũnegena mathire ku nĩ makuire tũtiĩhothaga rĩngĩ nĩtwathĩkire kwĩhotha nĩ tondũ nĩtwarekire maũndũ ma mwĩrĩ matũtongorie mũno atĩ rĩu tũhanaga ta tũingĩrire payroll wathurwo gĩkundi-inĩ nĩ waingĩra payroll ya kanitha ta mũtungatĩri na mũhunjia na secretary koguo o icamania no nginya tũcaine na treasurer agĩkorwo ndarĩkwĩzĩti mbia icio mũcemanio ũcio ũkoragwo wĩna apology nyingĩ mũno tondũ ndũngĩrutĩra ũke mũcemanio wa Ngai tũhũ no nginya ũnengerwo kanyamũ sacrifice Musa arenda ciana cia Isiraeli itiganĩrie maũndũ marĩa maronekana ta matongoretie mũno macio maronekana ta arĩ mega mũno they surrender mamacurie nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra Mwathani Ngai icio maigĩte Ngai icio ciana igũ nĩ andũ acio angĩ matigane nacio marũmĩrĩrie Mwathani arĩ we kwĩima kwĩhotha ĩni gũkũ tũtikĩtĩkĩra kwĩhotha gũkũ ũndũ wothe ona Karati na taũni ĩrĩ haha gũthiĩ bengi nĩ harĩ vote head LT and T kana gũkũ mũmĩtaga atĩa transport local travel and transport haha LT and T ũgekĩra haha handũ ũngĩthiĩ magũrũ na ũcoke handũ maũndũ ũgwĩkaga maku wanyitania na maũndũ ma kanitha rĩu ithuĩ tũkũrĩhĩra bĩa ũthiĩ wĩke maũndũ maku wacoka ũkauga chairman na kĩama nĩ ndĩrathiĩte koguo ũbangwo no ũngĩaga gũbangwo ũrehaga thĩna mũno twatuĩkire mburũka kanitha-inĩ handũ ha gwĩ sacrifice twatuĩkire mburũka kanitha-inĩ amwe matiũkĩte kanitha gũkũ tondũ nĩ ahonoku mũno mokĩte nĩgetha agĩkorwo kũrĩa nja nĩ mũgwĩkĩra kambũrũ makamũmburũka agĩkorwo gĩti-inĩ kahakwo rangi makamũmburũka na rĩu ũhoro wa kwĩima nĩ wagĩte na nĩ ũthirĩte tondũ tuokire kanitha-inĩ kũmatha okorwo ndĩranĩra ta rĩngĩ skrini cia mburũkĩtwo kana itĩ kana tairũ mũrutaga kũhinya wa kũbũrũka kanitha andũ a Ngai kanitha ũkamĩbũrũka handũ ha ũmĩtinĩrie nyamũ cia ciaca cia gũcuria kaumaga 50 no natũiguithie nĩ cirathirie cia 50 iria cirĩ kuo nĩ cia 150 na ũgatũrĩa na wĩyũmĩtie biũ na mũbanganĩte na treasurer ũrĩa mũgũbangana ona mũngĩtie ũrithiti mũcokie we nĩ wĩbangĩte bata ithabu rĩaku rĩtirahutio we treasurer ũmenye mathabu marĩa maitũ matigeke atĩa matigathũke ũtũbangabange sacrifice nĩkĩo yakinya kanitha kũranyitana tũkaga difference ya kanitha na maũndũ ma thĩ
tondu waganu uria wicha ni wokire kanitha-ini. Self sacrifice. Undu wa gatatu, integrity. Musa arenda Kristiano makorwo mena integrity iri iguru, arenda ciana cia Isiraeli cikorwo ciina integrity iri iguru. Nikio aramatongoria akimenyaga ni guthie arathie ageka maundu maria mothe ehokeirwo. Riu ri we no wihokerwo maundu no rikie. Nugu kuri andu matangihokerwo mbia cia kanitha. Kuri kuru ndari deacons mwathani agocwo. Kuri kuru ndari ero ndakiruta basha ya ngiri gibao akirekia mohothi-ini. Yakinya guthie gutarwo elders mefestire metereire ritani cia deacons matarana haria. Athoma akonaga district A na niyo yake ya otha ngiri 10 karigwo atiriri taithe ndingiri basha ya ngiri gibao na riu kurero hothire ngiri 10 riu karigwo atiriri igibao giakwa githire ku arafu ri gutire mundu ngiohothire district iyo. Kumbe kwe deacon wibangaga na toindo arutire 10 basha-ini ya tunakujua integrity. Ona maundu maria wiguaga unengeraga mundu ucio ki maundu mahana atia unginengerwo kaundu no nginya wongerere cumbi no uthukie ohana ndore metagwo karagania. No ikwi mundu batire yoketwo karagania tondu wa kuharaganagia maundu tondu integrity yaku iri thi. Twagire integrity twikinya handu tukiambia gucirira ukari tondu ici tine cia thomo ha kuria tugathie. Debate yakwa kana tukuruga cai district kana tutikuruga yaumire ku. Debate ya turuge cai kana tutikaruge debate yaumire ku. Ati ni muguikara thi uguo mwe serious muhandite chairman wa district eroda twitukie tutikaruga cai na mwe serious gucirira ukari mwe serious eroda nie tutikaruga cai. Shame on us. Andu mokaga gwaku rita rimwe mwaka ndukimarugira cai Ngai na mweteire kuona mwathani mukuranwo nake kiriu tondu twakinyire handu tugikinya handu ha kugia na ukai na Ngai witu ni mutana tukigia ukari na ni turero uria nekeanaga mana na nguo ciao itiatarukanitu ciao itiathiraga uratukia ugicirira uhoro wa kuruga cai ona ngiri no ethire na magoka o next year ona magioka rita rimwe kuota ri kawe muthini ete ungiaga ngiri wa kuota ona ndumurikithie urathime andu na mwathani na kirathime biashara yaku. Hello, we must be godly. Maundu maria mwathani witu endaga tugie mo tondu ni tuciriirie ukari muno. Integrity itu ni thirite. We must walk the journey hamwe na ciana cia Isiraeli. Mwathani akamera mwaga kurumirira maundu macio oguo gwathukire muthenya ucio noguo gugathuka. Mwathani atunengera hinya ate ithue we will stand as people makwenda kuhanana na mwathani. Bwana asifiwe. No nginya uhanane na mwathani nigetha maundu maria marikika ureke mwathani ameke thiini waku urekererie Ngai agutungate utige mwiyambarario tondu aikorwo kuri kindu kingi nakio giukite ni kwiyambararia na gukanitha ukagia mbara. Mwathani agocwo. Members mari mwena uyu ona members mari mwena uyu marora ugu makona ni athuri makona area ni mikora
ĩrĩa nĩkĩ nĩ mĩkora. Na wathuri marĩ mwena ũyũ mamũrora makauga ici nĩ hinga, ciothe nĩ hinga ici. Ũguo nĩguo tũtũraga twĩkaga kanitha, judging each other. Ithuĩ tũrauga mwĩhinga, inyuĩ mũrauga tũrĩ mĩkora. Tũtũraga ũguo, koguo kanitha-inĩ nĩ gwĩkũanĩra. Ona tũkĩnithia nĩ gwĩkũanĩra, tondũ tũraria nĩ mĩkora versus hinga. Mwathani agocwo. Ngoria atĩrĩrĩ, Ngai ũgũtonyera hau, angĩkorwo nĩ mĩkora versus hinga. Aya nĩ mĩkora, inyuĩ mwĩhinga. Koguo matua manyu mũtuaga matua, tondũ ĩno nĩ mĩkora, mũtuaga matua mwena meciria haha mbere nĩ mĩkora mĩtheri. Koguo ona tũkĩrehe mbia tũrehe tũmenyereire mũno, tondũ ĩno nĩ mĩkora. Na ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ tũgĩtua matua tũmenyaga ici nĩ hinga. Koguo na tũkĩmwĩra tũbange, ona tũgĩbanga maũndũ, no nginya tũgerie kũhanda andũ erĩ atatũ mwena ũcio wanyu matũsapoti, tondũ no mũrĩtwanũra ona twarĩkanĩra haha. Mwathani agocwo. Hello? And now Ngai ũkaga, we must bring forth, tũcokie Ngai, twĩtĩkĩre kũ accept maũndũ marĩa Mwathani ekĩrie thĩinĩ witũ magĩtũma tũhananio nake makorwo magĩtherũka thĩinĩ witũ. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩ Kolosai 2, Kolosai 2, 11 nginya 14. Mwathani Jesu Kristo agatuohera mehia maitũ, akaruta thirĩ, agatũrĩhĩra thirĩ, tondũ thirĩ ũrĩa twĩ naguo tũtingĩahotire kwĩrĩha. Ndũraga na thirĩ itoĩ ngarĩ atĩa, thirĩ wa wendo wa mũthamaka. Ndũraga na thirĩ itehota kũrĩ. Twarĩ na thirĩ, Mwathani agĩtuohera. Ona ũmũthĩ nĩ tũkũhoya mahoya ma kuoherwo, no tũtahoete mahoya ma kuoherwo, ĩtĩkĩra kuohanĩra o nawe. Hello? Ĩtĩkĩra kuohanĩra. Ĩtĩkĩra salvation without forgiveness gũtirĩ, tondũ forgiveness nĩyo basis ya ũhonokio witũ. Tondũ wahonokire ũkĩoherwo mehia, koguo gũtarĩ kuohanĩra gũtirĩ ũhonokio. Rĩu ona ũngĩrimba caika atĩa, ona ũngĩonia atĩa, ona ũngĩmenya kĩrĩkanĩro atĩa, ona ũngĩtungata Mwathani atĩa, na ngoro yaku ĩihũrĩte ũritũ wa kuohanĩra, we na Mwathani nĩ view sasa. Ona ũngĩkorwo utaga mbia atĩa, ndiciti yaku ĩkainaina, na ũngĩaga gũka nĩ kũnyitanaga, ona ũngĩtuĩka we nĩwe saviour witũ, na nduohanagĩra nĩ tũhũ mũtheri. Forgiveness is the base. Ũngĩtũrwo kuaga andũ, ũmakue, ũcoke ũgwatie mũndũ ũcio ũngĩ kũmena andũ, ta ũrĩa we tũmenana nawe ũkagwatia ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Nawe wĩ mũritu ũmenithagio nĩ andũ ũtakũmenya. Wamenire ng'ania, tondũ nĩ amenetwo nĩ ng'ania, na ndũmenyaga kĩrĩa moranĩirie. Warĩho makĩmenana. Ona ciaca nĩ nĩguo tũreka. Ĩni, tũramena mũndũ tondũ nĩ aramenirwo nĩ ng'ania. Hau mũtikwaria nĩ mũgũkira tondũ mũmenya ndamũtema. Twamenire mũndũ ũngĩ wana harĩa mbere biũ na kũrĩa hĩndĩ ya tene, tondũ kũrĩ mũndũ ũmwe waugire ti mwega, na ithuĩ tũkiuga ti mwe, na nĩkĩo tũrerwo ũyũ nĩ mwega tũgetĩkĩra, tũgacoka tũkerwo ti mwega, tũkauga o ũguo uga noguo, tondũ ũhoro ũcio ũgĩkinya harĩa igũrũ wambirie na ithuĩ, ciana cia mũrũguo itieranagĩria, tondũ mũiruguo
akana mutumia wangania matiguanaga koguo na ciana itionanaga. Utari wacemania na mundu arakuhe ng'ano cia hindi imwe nie thiini wa family itu he mundu wandahire story ciao na mami cia 1972. Mwana tangi goro nginyitie tadaciaritwo ndamerie ndigithiei kou ni nyue mwari kuo kou ni nyue mwari ki kire muranirie ri thii mubangane nie ri ndumutiko nguithia marakara mandu na no nginya na bururi uhiraga uguo to twambagia kwirwo andu aya neo maya muikatire makimutindikiriria na guku twacoka tukerwo ati anga ndong'ania riu ndironia gakiripu kamwe gakigia kuga ona kuri muthamaki wa mbere anga ni oragire anga general ko wa Meru wa mau na ona ria karerekera ri karerekeria kumutigithukania aria na inyui rumena rwa gutambia ni utambirie rumena muno ni twitikire kuohanira ni twitikire gwetha umundu gwetha ungai thiini witu tucokie ungai muturire witu wagire mwathani agocwo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Thengiũ mũchungaji nĩ kiugo kĩu. Nĩ mahinda mega ma kũruta iheo citũ na nĩ tũkwĩrwo nĩ Charity ũrĩa tũgũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanitha wa Karati na family ya Karati na mwathani agocwo. Ndĩ mwega na nĩ honokete ngendwo nĩ Ngai na toguo mwerwo nĩ programa witũ. Kwĩna mihothi tũkũruta na tũkũruta ta ũũ tũkwambĩrĩria na mũhothi wa ndũire na koguo nĩ ngũria deacons move forward nigetha muoye mũhothi wa ndũire. Twarĩkia mũhothi nĩ ngũrũgama nigetha ndĩmwĩre hau hangĩ tũgũthiĩ na ũhoro wa kwerũhia irĩkanĩro citũ. Arĩa matarĩ na bahasha cia kwerũhia irĩkanĩro citũ nĩ mũkũheo bahasha nĩ deacons nigetha mwĩkĩre iheo cianyu hau na mũtigaciĩkĩre irĩ cia mũhothi nĩ tondũ nĩ tũkũrehe iheo icio citũ haha ta district nigetha tũtuĩke a kũhoerwo twĩ hamwe. Thutha ũcio nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai atũrathime tũkĩharĩria kũruta indo citũ. Gukora tendegi na tene igoshamete gamenyo yotaye igego ideka kulega yogetawe eshiri maku ayo ayo nyode ure shode ni wona eshiri maku ayo ayo nyode ure shode direga yogi tigawe mwadhani direga yogi tigawe mwadhani Siaku nasione duranire wengai nore waiga no hinya kuinde ego magera tachamba shago kode na shoka shakwi tidiraga ina ego magera
Tajama ciago kothe Ngai icoka ciaku itithira Ngai Niĩ ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Nĩma ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Ikĩro nyingĩ iria we wanagĩria nderereka Ngai ũkandirĩrĩra Gũiguithania nawe nĩ igai inene Ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ Rũgatonya kinya ũriku-inĩ warĩo Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ Rũgatonya kinya ũriku-inĩ warĩo Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Ikĩro ingĩ iria we wanagĩria nderereka Ngai ũkandirĩrĩra Kwĩiguithania nawe nĩ igai inene Ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ Rũgatonya kinya ũriku-inĩ wayo Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ Rũgatonya kinya ũriku-inĩ wayo Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Rekei tũikare thĩ Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrũhia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai witũ nĩgetha twage ũhoro wa kuorotanaga tũgetanaga mĩkora na tũgetanaga ici na hinga tũgĩe na ũhoro wa gũtwarana rũgendo rũmwe twĩ thĩinĩ wa Mwathani tũgũthiĩ na ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro tũgũthiĩ na order cia district itũ na kwoguo nĩ tũgwĩta district the following nĩcio cigũtwambĩrĩria no mbere ya hĩndĩ ĩyo ya kũrehe indo ciao mũtungatĩri witũ nĩ ekwamba gũtũtongoria na kĩgongona gĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro district iria ikwambĩrĩria kũrehe indo ciao igũkorwo ihana ta ũũ ĩgũkorwo district ya Baraka Bethlehem Ebenezer Emmanuel na Jerusalem then icio ingĩ nĩ ngũmwĩra nĩ irĩkũ
igũthiĩ ikũrũmĩrĩra. Kahinda gaka nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũtungatĩri nĩgetha atũtongorie na igongona rĩa kwerũhia irĩkanĩro citũ. Thengio, Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kwerũhia irĩkanĩro citũ, harĩa mũkũigua twĩ mahoya-inĩ ndauga naguo kanitha ũkauga, mũrĩcokagia mũkauga atĩrĩrĩ, tũiguĩre tha Mwathani na ũtuohere Mwathani. Mũrĩcokagia mũkauga atĩrĩrĩ, tũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Koguo harĩa mũkũigua ngiuga naguo kanitha ũkauga, mũrĩcokagia atĩa? Tũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Rekei rĩu twĩthuthurie twĩ mbere ya Ngai, tumbũre mehia maitũ twĩnyihĩtie, na rĩrĩ twĩmenyere ngoro citũ itigatũhenie, tũtikae gũtigithanio nake. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa watuonereirie mĩtũrĩre ĩrĩa ĩtwagĩrĩire thĩinĩ wa mũrũguo mwendema, nĩtũkũmbũra tũconokete ũrĩa tũgondagĩrĩra kwĩrutĩra ũhoro-inĩ waku, na tũkaga wendani wa kũmũrũmĩrĩra. We ũtwĩtaga tũkaga gũgwĩtĩka, tũkaga mbere yaku twĩriganĩrithĩtie, riri waku ũtwaragĩra nao, tũkahinga maitho tũkarega kuona, ũgatũtambũrũkagĩria moko thĩinĩ, ũgatũtambũrũkagĩria moko maku thĩinĩ wa mathĩna maitũ, na ithuĩ tũkagarũrũka mwena ũcio ũngĩ tũtikamone. Nĩ twamũkĩra ũguni waku harĩ we, na twakũhoya ũtũcokie thĩinĩ wa ngwatanĩro. Ithe witũ Mwathani, ũtũiguĩre tha na mĩtugĩre yaku, naguo kanitha ũkauga ũtũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani. Nĩtũkumagia kaingĩ hatarĩ na ũgemu wa Roho Mũkindĩrĩku. Mahoya-inĩ kaingĩ tũgatua na mĩromo, nacio ngoro citũ irĩ haraya nawe. Tũgatua maũndũ-inĩ kaingĩ tũgacira, na tũkaga wĩtĩkio ũrĩa mũrumu. Tũkaga kaingĩ kũrũmia ngwatanĩro ĩrĩa twagwatanĩrio, na ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgĩa nayo na ariũ na arĩ a Ithe witũ, na tũkarĩra njĩra cia kwaga gũkinyĩrĩria wega waku wĩra-inĩ wa ũkristiano. Rĩ, kwĩ hingo tũhindaga tũgatiganĩria njĩra ciaku, tũgathiĩ njĩra ingĩ. Ciĩko-inĩ citũ kaingĩ rĩ, tũkagĩa na ũhinga, tũkariganĩrwo nĩ kwenda gwaku nĩ ũndũ wa kwĩyendera gwitũ. Kanitha ũkauga tũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Nĩ tũimĩte andũ angĩ wendani waku, nĩ kwaga kũmonereria ũrĩa ũtariĩ. Maũru marĩa andũ aku mekĩtwo tũitũrũragĩra arĩ ithuĩ, tũkona atĩ arĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio. Kaingĩ tũnyitanagĩra maũndũ marĩa mamatindĩkagĩra na marĩa matũgunaga, tũgatindĩkanĩra na kwaga kũmanengera maũndũ marĩa mangĩmanengera thayũ, no tũgeka maũndũ marĩa mangĩtũnengera thayũ ithuĩ. Kaingĩ tũgakinyĩria ituĩro na ihenya, na tũkahiũha gũtuĩrĩra andũ arĩa angĩ cira atĩ nĩ oru, no ithuĩ tũkeriganĩrwo tũrĩ oru thĩinĩ wa ngoro citũ. Naguo kanitha ũkauga tũiguĩre tha na ũtuohere Mwathani twagũthaitha. Akorwo tũregete kwĩheana ngwatanĩro-inĩ ya arĩ na arĩ Ithe witũ, akorwo tũtũũraga tũrĩ andũ marĩ na ũru ngoro-inĩ citũ, akorwo tũregete kũiguithania na andũ arĩa angĩ, akorwo tũkũhika tũkĩenda eki ũru marehanĩrĩrio, tũkaga kuona bata wa gũtũma mahonokio. Kanitha ũkauga tũiguĩre tha Mwathani na ũtuohere. Rekei gwa kahinda kanini
o mundu oimbore mehia make we mwene nigetha tuthi na mbere na mahoya maitu. Ningohoya tucokere thutha wakwa nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana, tondu wa uria matha maku mari maingi. Tharia mehia makwa kumatharia, thambia muno waganu wakwa uthire, theria mehia makwa na kumaninukia. Ngai nyumbira ngoro itari na giko thiini wakwa, cokia Roho Mutheru na mukindiriku. Riu ninguhoya agikorwo wi hau na no hote guturia maru, uturie maru hau uri, utakorwo wina murimu ungituma uremwo ni guturia maru, uturie maru nigetha tuthie mbere ya Ngai. Agikorwo wi hau na no hote guturia maru, uturie maru nigetha tuthie mbere ya Ngai. Agikorwo ndui na murimu ungituma uremwo ni guturia maru, ninguhoya tutikire guturia maru. Thengio. Uhoro uria tuiguite kuri we uria tugucoka kumuhe inyue ni atiriri, ati Ngai ni utheri na thiini wake gutire gatuma ona hanini, akorwo tuthiaga na utheri o ta uria we ari utheri ri, twina ngwataniro mundu na uria ungi, nayo thakame ya Jesu Kristo muru wake ni gugathika na hinya wake thiini witu. Twiga tutire na wehia ni kwihenia na horo uria wa ma nduri thiini wa ngoro citu. Twakiumbura mehia maitu, we ni mwihokeku ona ni muthingu, agatuhere mehia maitu na agatutheria tugathirwo ni maundu maria mothe matari ma uthingu. Na riu reke ituhanie twiyendeire na ngoro kirikaniro gitu kia Ngai, atuoe muti wa ngingo wa Kristo. Kuga uguo ati tuoe muti wa ngingo wa Kristo ni kuga ati twathagirwo wira-ini witu, na ningi ati niwe wiki ugutwika umithio witu. Kristo ena mawira maingi endete tumurutire, mamwe maringanite na kwendera gwitu, ona magatwaranaga na mabataro maitu ma guku thi, mangi ni mahitanitie na kwendera gwitu. Thiini wa mawira make mamwe twahota gukenia Kristo ona twikenie ithue ene. Thiini wa mawira mangi make tutingihota gukenia Kristo tiga kwirega ithue ene, o kwirega no riri hinya wa gwika maundu macio mothe ti itheru tuheagwo ni Kristo, amu niwe utwikagira hinya. Hakiri uguo reke tutue ati kirikaniro kiu Ngai ekirite ni kirikaniro gituohete ona ithue na ngoro citu ituike cia Mwathani kuna, na riri twitiranitie na hinya wake ri tutue ati ni tutikana coka na thutha ori twiharirie o uguo ni agutwikira hinya ringi twihokete wega wake ona ciana ciake tuture turi ake twinyihitie. Mwathani Ngai ithe witu muthingu, owe utwitite thiini wa Kristo tutonyie ngwataniro-ini ino njega uu itwakwihoera muti witu wa ngingo wa gugwathikira, na tondu wa wendani uria twinaguo hari we twiheane uhoro-ini wa gucaria ona gwika kwenda gwaku kana kwagirira kuna ithue mwene ithue ti ithue ene. Ninguhoya mucokere u niiri mwene nie ti nie ndi waku, utherie o ta uria ukuona kwagiriire, unjige handu haria ukuona hagiriire. Wenda tuma njikage maundu, wenda tuma nyumagiririe mathina, wenda tuma ngurutagire wira munene, ona kana njikarage utari undu ingika. Wenda ni nenehio, wenda ni nyihio, kana ndigwo utheri ni nyingihio, ni gukorwo ona indo ciothe no njega no ciaku, kana ndigwo itari kindu ona kimwe. Nindakurutira maundu makwa mothe na kwiyendera gwakwa ngenete, mahuthirwo o niwe riu o ta uria ukuona kwagiriire. Na riu Mwathani Ngai, we murathime na wagiriirwo ni kugocagwo muno, ithe na Muriu na Roho Mutheru, we wi wakwa na nie ndi waku, nakio kirikaniro giki
Numetie riu guku thi itikira kirume kuu iguru. Naguo kanitha ukauga amen. Tusimame. Tusimame. Thank you. Riu ni tuguikara thi nigetha twarwo hangi ni chair. Mwathani agocwo nĩ ngwenda kũria members a district ici moke haha mbere nigetha mahoerwo ni mchungaji Baraka, Bethlehem, Ebenezer, Emmanuel. Ukai munyitite bahasha cianyu na guoko kwanyu kwa urio nigetha muhoerwo ni mutungatiri nao elders igumuria na gitio. Dasha kuitire mehaka kono mothe toria moyo hinya wage shoka giaku niguo tukinyetie haha tindero Ebeneza niwe mutuhe hinya amukira ngatho Chito niwikete magegania ikehota gutariria ikehota gutariria ikehota gutariria niwikete magegania ikehota gutariria Ninguhoya tuoe bahasha icio na guoko kwa urio tucioe iguru nigetha tuhoe. Mwathani Ngai mutugima we wikaraga uhigukirwo ni ngoro cia andu aku othe na meciria mao mothe makamenyekaga niwe. Ni twagucokeria ngatho tondu wa ndungata ciaku ici cirehete Mwathani commitment yao ya gucokerithia kirikaniro nigetha Mwathani uture umaririkanite na ukamarathima. Ni twagucokeria ngatho tondu wa andu a Baraka Mwathani urotoro maririkanite na utugi waku makinyagire Mwathani. Aya maramukagira kirathimo na makoragwo kirathimo. Ni twagucokeria ngatho tondu wa Bethlehem Mwathani. Ni twahoya Ngai ati thiini wao Mwathani ni kurithunduka maundu megoro na maundu maria mega thiini wa mawira mao ni kurithunduka maundu mega micio kumaga maundu maria magiriru ni tondu uri mwihokeku. Twagucokeria ngatho tondu wa district ya Ebeneza. Titharu Kristo andu aya Mwathani ni maguturia wihira ati ni marutire maundu mega no kamekira Baba. You will write a history in their hearts, dear Lord. Ni tondu wa mautugi maria ukoro maihuriirie Baba. Ni wega tondu wa district Mwathani ya Emmanuel ndukana matiganiria Baba. Toro twanite hamwe nao Ngai unene waku ro makinyira urwamukira kuheana kona mutarariko wa gwitikirika othe hamwe Ngai kirathimo giaku kiro makinyira marwariro ni uthio waku niguo kirathimo giaku kimamenyagirire na kimagitagire matikana ciruririo wa muthenya kana ni mweri utuku tondu guo niguo twahoya iguru Yesu Kristo cioroe Mwathani na muhonokia witu. O Jehova Nisi moto hotaneri bara bendera itwerio iguru moto hotaneire Mwathi tindero tore atoria kona doshi toikegega sheshiragia netwa buka. Leu district iria igoka haha mbere ni Jerusalem, Jordan, Macedonia, Neema and Peniel. Niwikite magegania igehota gutariria igehota gutariria igehota gutariria niwikite magegania igehota gutariria niwikite magegania niwikite magegania
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Tuweke hizo vipaji vyetu juu nitogocokera korwo riri ithingu miturire ya witurire mithingu na mwikira wa maundu korwo ri muthingu mwathani nitwagucokeria ngatho ni tondu wa Jordani Ngai marotura mathereragia maundu maria mega ni tondu uri mwihokeku mwathani Macedonia Ngai marotura mari na ngoro ya wiheani ni tondu wa utugi waku Baba mwathani kuripania rithe witũ nitwahoya Ngai ni ukucemania nao na matikiuma hao tamarathima Ngai ni tondu wa unene waku ithe witũ na maikoro mari na maruo ni tũĩ atĩ Baba ni andu arathime ni tondu wa njĩra ciaku nyingĩ cũthĩrĩria Ngai wĩrutĩre ũrĩ mwĩhokeku amũkĩra iheo icio kwa gũcina riri wa rĩtwa rĩaku tondu ũguo nĩguo twahoya igũrũ Jesu Kristo ũrĩa mwathani na mũhonokia witũ amen. Oigire miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ngatho citũ. District ya Sharon, Shunem, Tumaini na Utugi ndio maroka na arĩa matarĩ a district ya 13 citũ tafadhali ndũgathiĩ nĩtũgũgwĩta nawe ũtuĩke wa kũhoerwo. Ndoigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate ngoma orohĩ-inĩ rwaku okũu hema-inĩ ciaku ndũrendanaga ũguo ndũrendongoretio nĩwe. Tuinue vipaji vyetu juu mwathani nitũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa district ya Shalom ithe witũ tũgwĩtaga Jehova Shalom tondu we nĩwe Ngai wa thayũ nĩtwaria thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ya district ici Baba nĩtwaria thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao nĩtwaria thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ Ngai nĩ makwĩrutĩire twahoya ũmaririkane ithe witũ kũrĩ district ya Shunem kũrĩ district ya Sharon Baba ona kũrĩ district ya Tumaini na Utugi hinya waku ũronekana we ũhingũragĩra andũ aku mĩrango nĩ twahoya ũmahingũrĩre mĩrango ya kĩrathimo nayo mĩrango ya ruo mĩrango ya kwagaga mĩrango ya mĩtangĩko nĩ tũkũmĩhinga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya mwathani atĩ mwathani magũkinyagĩre Ngai utugi waku ũkamathiũrũrũkaga Baba wĩtĩkĩre kũmahitha mathagu-inĩ maku nĩgetha mũcukani ndakamone Ngai mwathani mambararie. We pray to the 4 districts, dear Lord, multiply their steps, dear Lord, nĩgetha magĩthiĩ Baba thũ ciao cirĩgwaga mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho kĩmakinyĩrie ũtugi waku no mahume riri waku Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku amũkĩra magongona macio maruta magũkinyĩra na mũtararĩko wĩtĩkĩre kũmacokeria kĩrathimo tondũ ũguo nĩguo twahoya igũrũ rĩa Jesu Kristo arĩwe mwathani na mũhonokia witũ amen. Nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria ningĩhota gũtarĩria niĩ ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. No tũrathiĩ wega ndĩrona ta ndigĩrĩire district ya Neema na ngĩkorwo wĩ haha na wĩ wa district ya Neema tĩkĩra kumĩra haha mbere na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo matarĩ a district icio 13 tafadhali we ũka haha mũhoerwo mwĩ hamwe na andũ a Neema.
Aya, kama hujatokea tokea, naona kuna watu ambao hawajatokea, watokee. Tutie na muhothio ngire ni tukurikie turarikia kugwe kondo rumira. Ingehota gutareria Kete magegania Ingehota gutareria Kete magegania Kore aria marugamite mbere itu mwathani adiciti ya neema na ageni aitu na mundu tari affiliated na diciti yothe Ngai aya mari mbere yaku to manegeana kuri we Baba wega waku uromaigana mwathani ni tugucokeria ngatho tondu wa kwirutira kwao maririkanage tondu wa wega uria meka muthenya wa umuthi Baba ati Ngai mangigukaira ukaririkana muthenya wa umuthi ati ni marugamire mbere yaku na magikwirutira Ngai nigetha umaririkanage tohoya Ngai umamenyana indo ciao Baba oro matugaga no tugi waku wa magegania matikana tekedo ona ke Ngai no oro maingihia no matheremithie toro mamenyagirira Baba utugi waku oro makinyagira Ngai utheri waku oro maragira mwathani utuko na muthenya reke marage mawega maku Ngai tohoya Ngai wega waku oro magitagira ni tondu wa wehokeku waku thiini wa ngoro cio no tunua to mwathani koro thundukaga ugi mwathani ni tondu uri mwehokeku kimatungate Jesu amukira iheo ici Ngai na mutarariko wa gwitikirika na kio kirathimo kimakinyire nigetha mature makwendete na makumenyete ni tondu uri muthingu tondu uguo niguo twahoya iguru Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia witu Niwikite magegania Ndingehota gutariria Ndingehota gutariria Ndingehota gutariria Niwikite magegania Ndingehota gutariria Niwikite magegania Tukiete wega ritwa ria Ngai rirogocwo riu ni ingienda kuria mundu wothe ungikorwo na gicunje gia 10 aoke haha mbere nigetha oerwo ungikorwo wikarite hau na wina gicunje gia 10 no uke haha mbere urehe nigetha uhoerwo ni mutungatiri Nashikutire muhaka Kuno muthi turi o muoyo Inya wagicoka giaku naguo kanitha urugame usimame Tiberu Ebeneza Niwe mutuhe hinya Amukira gatho citu mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku ciukite gwika uria waugire ati tukugerie na mwathani ni makwenda gukugeria na gicunje kiao gia 10 tohoya Ngai twinyihitie umarathime kiria matigia the 90% reke menyererwo ni tondu wa wirutiri wao kiria matigia the 90% cirokorwo cia bata thiini wa miturire yao that they may invest again and again thiini wa ritwa ria Jesu twaikohoya mwathani wa mukire gicunje giki Ngai nigetha Baba mawira mao makagitagirwo niwe nigetha nyumba yaku ndikanage utungata ithe witu nigetha uturi o maririkanite Ngai no kamamenyagirira mahinda mothe ithe witu makinyerie tha ciaku no tugi waku na wamukire kiheo giki gia gicunje gia 10 Ngai aria magugitumira Baba uromanengera ugi naguo muhothi uria tuhothire ordinary offering ni twamuranithania na icio ingi mwathani iria ciatigwo mihuko-ini itu mwathani na thimu-ini citu Ngai ono getha itumike thiini wa utungata waku igiturathime ithuothe na wegocithie tondu wa wirutiri wa witu mundu utanaruta Ngai na ni uma na wendi mukinyerie hoti ucio Ngai nigetha kiumia kingi Baba agataranio na aria marehe mwathani tondu guo niguo twahoya
igũrũ Yesu Kristo ariwe mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tukae kama tumesimama hivyo, nenda maikare thĩ marũgame mwena ũcio gĩa tũheane kĩrathimo, tũkĩinaga rwĩmbo rũrĩa rũrainwo tarora tarora Utugi wako ria unyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Na rĩu nĩndamũnegeana kũrĩ mwathani ũcio mũrĩithi ũrĩa mũnene ũrĩa ahotithagia andũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩru, aromũhotithia gwĩkaga maũndũ marĩa mega, aromũhotithia gũikaraga mũrĩ ahotani, aromũhotithia gũthiaga na ũcamba, aromũhotithia gũtũra mũmwĩhokete. Mwathani aromwĩtĩkaga arĩ kĩrĩma gĩake gĩa Sayuni, aromũiguaga arĩ hake haamũre na hathingu. Mĩciĩ yanyu arotũmaga ĩgĩe na thayũ, mahiũ manyu matikanage. Aromũhonokagia hĩndĩ ya mĩanangĩko, aromũtharaga nĩgetha arĩa arwaru mamenye nĩ kũhonagwo, arĩa marĩ thĩ mamenyage nĩ kuoyanagwo, arĩa matarĩ na thayũ magĩe na thayũ, arĩa hinyĩrĩrie mahotanĩrwo, arĩa magĩte ũtheri manengerwo ũtheri. Naguo thayũ wa Kristo ũtũcangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai na mũmenyete onake Jesu Kristo mũno wake mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrotwana hamwe na inyuĩ na mawĩra manyu na bamĩrĩ cianyu, na kĩmũteithie na gũikara na ũngai, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa service ya Gĩkũyũ, na tũkũrĩkia na kũina rwĩmbo namba 304 new 236 old. 304 iria ngũrũ, iria njerũ, 236 iria ngũrũ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na
kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake. Twarana nake. Twarana na Mwathi Jesũ. Gakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ. Nimenyete keinga mũrango okĩhingũra kũhingũraga na wendo ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango